na nyita mukonde agacigo ciarĩtio nĩ cũcũ agagukekire agakĩoiju nĩ oigire kanekire. Nĩ njũĩ hau no mwĩke maũndũ macio, no ndĩramenya gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ tũrĩ na andũ a media. Nĩ ngwaria. Bwana asifiwe. Jesu anenehe. Mehia matituagwo mehia nĩ tondũ nĩ monekana. Matuagwo mehia nĩ tondũ wa kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo na kwaria ũhoro wamo mũno. Bwana asifiwe. Rĩu tiga ũyũ atwĩrire atĩ nĩ aire ngitarĩ na ndainĩte mĩaka 10 na atwĩrire iyo nĩ tũngĩũĩ. Bwana asifiwe. No tiga atwĩrire agĩkirĩte na ũhoro wake akĩmenyaga ya mbere ndekire atĩa. Na rĩngĩ no korwo na thikũ yaire tondũ andũ aya nĩ mũgatuonia ũhoro nĩ mũrĩ kĩndũ gĩtagwo content creation. Bwana asifiwe. Kada ingĩ ciĩtagwo nĩ apostle chocha. Mũndũ akamenya haha nĩho ngũhiũkĩra nĩgetha mwena ũrĩa ũngĩtĩke atĩa nyumĩre. Bwana asifiwe. No nĩ kwenda kwaria nĩ tondũ wa mũndũ wĩ muoyo, na mũndũ wĩ muoyo nĩ kũrĩ na kũrĩa oimire. Bwana asifiwe. Ona korwo turamenya nawe muthenya wa umuthi mũndũ gwĩtwo Gathe ngũrie uma kũnjire uma Nairobi nĩ muthenya ũcio kũrĩa uma, no nĩ ũrĩ na kũrĩa woimire. Bwana asifiwe. Na nĩ twĩragwo mũno na tũgathoma ona korwo kũrĩa amwe mekuga gũtithomagwo kana gũtiagĩrĩire kana tiũ. Kĩrĩa kĩngenagia rĩrĩa ndathoma maandĩko na rĩrĩa ndathoma ciugo, ona ni rĩrĩa ngũthoma Korani tondũ nĩ ngũmĩthoma, ona ni rĩrĩa ngũthoma mabuku ma ciangĩ marĩ ndini tondũ nĩ mathomaga nĩgetha ngĩe na kũhĩga. Ndona kiugo kĩandĩkĩtwo atĩ ta ũrĩa twathoma mũhari wa 10 thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa 2 mũrango wa 5 atĩ no mũhaka akristiano makonekana mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Ndionaga arĩa angĩ makĩandĩka no mũhaka ahĩndĩ makonekana. Kĩrĩkanĩro kiugĩte no mũhaka ithuothe tũkonekana. Wĩ mwĩhia no tarĩ mwĩhia. No ũyũ ndikahĩti ũyũ nĩ mũratawe ũratũinĩire atĩ ndikane gũkũ atĩ matu-inĩ nĩ gwitũ kĩ ithuothe. Ona korwo hetugo twĩho nĩ ndagũthikĩria hau ha matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe. Tondũ nĩ ũhoro wa ma. Bwana asifiwe. No nginya tũgeka atĩa? No nginya tũkambata. Rĩu ũhoro wa gũikara nĩguo kandithamainwo nĩ marĩa wekaga gũkũ thĩ. Gũkũ tikuo tũgaturĩrwo. Bwana asifiwe. No nginya tũkamba kwambata. Ona korwo gakinya mũrango-inĩ no ũgeka atĩa? No ũkambata. Na maandĩko nĩ moigĩte ithuothe mũndũ ciarĩtwo nĩ mũndũ mũka na ikaraga o ihinda inini na iyũirwo nĩ kĩeha na thĩna, na mahinda make mathira ma gũikara thĩ ĩno nĩ ekaga atĩa? Nĩ ambataga, nĩ ahurũkaga. Reke tũhũthĩre kiugo nĩ ahurũkaga. Onokorwo hihi tikwambata. Bwana asifiwe. Okorwo twakorire andũ a science maigĩte thĩ ĩno ĩinamanĩte mũndũ gwĩtwo Beni Gĩthae tũngĩikaraga twĩkĩte atĩa? Tũinamanĩte. Ke tweherie ũhoro wa kwambata kana gũikũrũka no nginya ũmwe witũ akahurũka. Na kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ ũkahurũka ũĩ Ngai no ta mwĩrĩ, ũkahurũka mũico waku ũikare atĩa? Bwana asifiwe. Yesu anenehe. Twathomerwo maandĩko twerwo no ta hema mĩĩrĩ ĩno tũhetwo. Na hema nĩ kuga it is for just a short time. It is just for a while and of a little purpose. Bwana asifiwe. Ũkĩrogire gũkũ iyo hema ici ciothe ndũngĩracikorire, because definition ĩmwe ya hema nĩ gũkorwo ti permanent. Nĩ kũrĩ na ihinda ĩthondekeirwo nĩgetha ĩikare, na nĩgetha ĩikare nĩ kũrĩ na mweneo, na mweneo nĩ etagio hema ĩyo. Bwana asifiwe. Tarĩu ici tũreheirwo gũkũ cirehetwo mathiko-inĩ mao makĩoi. Bwana asifiwe. Rũciũ nĩ ũgacikora ũhiki ĩtũĩ hamwe. Rũciũ apostle akorwo nĩ arongererwo ngathĩ akĩamũrwo ningĩ ũmĩkore kĩ? Ũmĩkore kuo. Bwana asifiwe.
kiria kingenagia kia hema ni ati ndicaguragirwo kuria iguthie. Bata ni muiguane na mwene uhoro-ini wa mbeca. Bwana asifiwe. Ona kuria andu aya tuinagira nao muno ngoragwo mwena uria ungi riu nie ndimwiroreire mukeina. Ona kuo no itwaragwo. Bwana asifiwe. Uguo niguo mwiri wa mundu uhana. It is your choice to take that body wherever you want. No ni kuri na judgment iria mwari wa ikumi woiga ati no mwaka omwe witu wi mwega kana wi muru ukonekana giti-ini kia uthamaki nigetha urihwo maundu maria waneka wina mwiri uyu. Bwana asifiwe. Ti wina ugi uyu to ni kuri irimu ituraga na igakenia Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Tiwe munini ni to ni kuri ciana ikenagia Ngai kuri andu mathiaga na mukwanju. Hello. Tiwe muthomu no mandiko maroiga wakorwo wina mwiri uyu no nginya riria ukambata ukarugama giti-ini kia unene nigetha utwirwo cira ni undu wa maundu maria waneka wina mwiri uyu. Mandiko makarikia na makoiga makorwo me mega kana makorwo me moru. Koguo andu amoru no makambata. Mheshimiwa Gathee no mageka atia? Tondu kuria ni kuo gugeka atia? Gugatwirwo cira. Tungiheo mweke ithuĩ haha na Pastor Sir James na Ben Githae na mundu gwitwo Elijah Mira tutwire andu guku thi tutingikinyia andu matu-ini tondu tutire na parameta ya kuga no wa muoyo-ini na kuga no wa mwaki-ini. Ni kuri wa mwaki-ini tuonaga na twambata tugamukora muoyo-ini. Weyagwo ngerekano ya mundu watũrire imite mutungatiri wao thutha na akahunjagirio ni kuri Ngai na twambata nikuo tugathie. No twiragwo ati athie ni agire na stress tondu acaririe mundu wao kana mutungatiri wao matu-ini kuria kwiragwo ni matu-ini akimwaga na akiuria muraika mundu uria wanyonirie guku ri etagwo Johnson Maina wa Irungu na ndiramuona. Akirwo kou kwari kwanyu kuria thi no guku kwina mwene uria ugaga uria guikara guku no uria guikara haria. Akinyitwo goko agithia akionio kwa Saitani uria mundu waku kuria. Bwana asifiwe. Tondu guku thi ni gwekaga atia? Aheanaga uhoro no paramita ya guthima ina Ngai. Bwana asifiwe. Paramita ya githimo ina Ngai. Ndikwenda guikara haha muno no ni kwenda gukuririkania nduri na ihinda inene ria gutura. Ona aini tutire na ihinda inene ria kuina. Koguo riria turaina na turatunga nyimbo ona atungatiri atwi haha we don't have eternity to preach. Riria twaheo ihinda ni Ngai reke turihuthire uria riagiriire. Bwana asifiwe. Ona Kristiano me haha riu mukirite muno muhoreire muhonokete na ni murathi iguru muhoreire muno. Tungitwo muthi no muthie no mwe witu ni turi ciiko iria twikaga riria hatari na kamera. Bwana asifiwe. Kamera cingika atia? Ciahorio no ciamurika mwathani agoco gitagwo Maina wa Irungu na Wanjiru na ndi muhonoku na matu-ini ni gwitu ithuothe no nginya tugeka atia? No nginya tugakinya muthingu naki Ngai ake atia? Atutwire cira. No ni uramenya icio no content we nacio cia guikaranga gati-ini kau ina kuriage muthi ya mundu wa muthi ni athire. Bwana asifiwe. Gati-ini kau no kwambata gutire na oro wake wihaririria ni guku na nikio mandiko maraturirikania horo wa hema. It is not permanent. No ndukiuga ni ngumuhete irio akaria na akahuna kau ndungika atia? Ona onoki me haha niguo mahana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tinie ndakorwo uguo ndakorwo ngiuma ngacarie muhu nigetha ngunike nawe woka uingirite watigwo kiugaga ni nireka atia?
na mehia matiraingĩha thĩ nĩ tondũ wa andũ kwĩhia, nĩ tondũ wa andũ kũingĩrĩrwo mehia. Andũ makaigĩrĩrwo kĩ? Andũ makaigĩrĩrwo mehia. Tũrĩkie kana thiĩ na mbere? Bwana asifiwe. He kangĩ karangenirie ngĩthikĩrĩria. Kĩoi aroigaga hĩndĩ yakinyĩra oiga na magũrĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũhoro wa ma atĩ mwathiaga na Kĩoi harĩa Kabiti muona bunda ageciria no atũme bunda ngeithi tondũ nĩyo yakuire ũ Jesu. Nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũhoro wa ma? Tondũ Kĩoi aroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũninĩra ũrimũ ũyũ ndĩ naguo na ndarĩ naguo, tondũ ndakorire ũgĩtwo baba ndĩ mũnini, ngĩciria ndakũra ngagwĩtaga guka. Rĩu mbona Bishop Kuria harĩ na andũ agwĩtwo ngoma? Bwana asifiwe. Ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ, ona mũkĩgwetaga atĩ Kĩoi hena ciugo oigĩte, no wega kwamba kwĩyũria oigire nĩkĩ na no amwĩrĩte na augire eha. Ona korwo kwĩna maũndũ marathi mathiĩte ũguo, ndinoka kwaria ũhoro wa Kĩoi na kuga gũtirĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ndũgandeithie kũhunjia brother, nĩngũgwĩta ihinda rĩaku rĩakinya. Ndikwenda kwaria maũndũ macio mothe, no nĩngwenda kwarĩria mũndũ wĩ muoyo atĩ ihinda nĩrĩgakinya tũtuĩrwo cira kũringana na mawĩko maitũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nĩngwenda kũrĩkia na rwĩmbo rwa Sami Mũraya. Because sometimes atungatĩri, God has invested much on us, but no hathara rathi. God has invested much on humanity, no hathara rathi. Ndikarorerwo Mũraya mũndũ gwĩtwo Salimu akĩina. Kaĩ gwathire atĩa? Karĩkĩ wonire? Nĩtwĩ hamwe? Reke ndĩmũrore wega nĩgetha mũrenge kĩrĩa mũkũrenga. Mũndũ gwĩtwo Salimu akĩremix rwĩmbo rwoigire atĩrĩrĩ, karĩkĩ wonire ũkĩũra nĩguo no kĩũra ũtukũ. Hau na tiho hatũma njũke na kiugo kĩu. Nĩnda kuona na nguonie hathara ya mũndũ ũyũ wainire rwĩmbo rũu akorwo yarĩ true story. Bwana asifiwe. Aratwĩra acaririe mũndũ magĩtuma ũrata na makĩrĩkanĩra nĩ ngoka na agĩcoka akĩra nyina ũrĩke atĩa, ũruge na ndũkaruge iria tũrĩaga, ũruge ndĩ na mũge. Koguo akorwo ekanyama nĩ agũrire, akorwo ekaria nĩ ongereire, akorwo hega sturu nĩ ahoire kwa neighbor, tondũ ciumbu itĩ ciakoragwo cirĩ igĩrĩ, sturu na gĩtanda. Nĩtwĩ hamwe? Nĩgetha mũgeni oka ũgakĩmwĩra ndũgakĩikarĩre nĩ ũkũhinywo nĩ sturu, ũkamũraikarĩre kĩ? Gĩtanda. Mwanake ũyũ nĩ ndĩreciragia ũhoro wa rwĩmbo rũu rwake na ndĩrekĩra Ngai rwĩmbo-inĩ rũu hathara ĩrĩa athiaga nĩ tondũ wa gũtũtua andũ na ithuĩ tũkaga gwĩtua andũ. Ũndũ wa mbere makinya akĩmũingĩria kũibu, na Mũsaimo nĩwe ũinaga mwena ũcio mũno gũkũ. Bwana asifiwe. Amũingĩria kiugo agĩcoka akĩhiũka kwĩ nyina. Kĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna kĩ? Ndĩna mũgeni, ndĩna mũgeni. Koguo mbere mũndũrũme ũmenye ndombĩtwo expose, no nĩ expose atĩ ena kĩ? Ena mũgeni. Agĩra ngima na mũgeni abangagwo na njĩra ĩno. Agĩra ngima okamĩigĩrĩra, agĩra nyeni okamĩigĩrĩra, acokera ikorobia okaigĩrĩra. Rĩrĩa wĩke mathabu ma thabarĩ ĩyo ya kuma kiubu kinya kwa nyina, tondũ itiriganĩtie mũndũ nĩ atindatindĩkagwo nĩgetha wakĩnyua gathigara ndĩgatigakinye kwĩ nyũkwa. Yona kau no mekũrenga. Bwana asifiwe. Akĩgĩra maĩ ma gwĩthamba agĩũka agĩthambia ũ? Mũgeni. Nĩtwĩ hamwe? Na kĩrĩa kĩndakaragia, tene Gathe wa Njeri redio yarĩ ya thoguo na wetagĩrĩra athiĩ nĩgetha ũiye, na ũngĩacenjirie mũtambo
nĩ ũkĩaheanire. Koguo mwanake ũyũ nĩ a riski tondũ ndarĩ na redio, aire ithe agĩkĩra mũciki, agĩkĩra kaseti maigue kĩ. Ĩyo nĩ risk number 2. Mwanake ũyũ ara risk nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ. Agĩcoka akĩringa ngima akĩrĩa. Na mwanake ũyũ ona mũirĩtu ndanahũna akĩgĩra curu akĩrehe. Ndĩrenda kũrehe hathara ya mwanake ũyũ, ũkonvert hathara ya Ngai rĩrĩa akũiga thĩ ĩno nĩgetha ũmũtungate ũgacoka ũkamũrega. Igue oka ndiciragia nĩ maĩ acokirie tondũ nĩ arĩkia kũrĩa na mũthambia, rĩu acokia mbakũri yake agĩcoka. Ngiuma kwĩ mami ndiagũkorire, ngiuga ngweterere rĩngĩ ũthiĩte bata. Akĩriski mahinda make magweterera mũirĩtu ũyũ ũtaroka. Bwana asifiwe. Na akĩriski igo yake tondũ mũndũrũme nĩ arĩ igo, agĩcoka kwĩ nyina kũmũria kana nĩ ũmuonete. Bwana asifiwe. Kiuga ngweterere rĩngĩ ũthiĩte bata. Kĩgwetha thegi, riski ya magũrũ na kũruta wĩra wa gũthiĩ. Kĩgwetha thegi, kĩrĩrĩ, ona thangĩrio na kiugo gĩake. Kwĩ mbũri cia tene ciarĩ na kiugo gĩtarĩ gĩcoro. Koguo na gĩcoro nĩ eka atĩa? Tondũ he mbũri ĩikarire harĩa kona-inĩ areciria nĩho ehithĩte, athiĩ aringaringa mbũri ehere akora mũirĩtu ndarĩ kĩ. Bwana asifiwe. Na tondũ nĩ mũinaga mic, no wega ũcokie okorwo nĩwe ũcokie rwĩmbo rũu macokio tũkĩmenye kũrĩa kĩrĩa atĩa, tondũ twatigirwo twerwo karĩ kĩwekire atĩa. Mic mũnyitane na gĩthae o aca we hihi mũkũnyitana nao ũrĩa mũrĩnyitana nake one mũnyitane hau, mũnyitane hau. No ũcio ti mũno, nĩnguonete Demethio Junior haha, mũnyitane nake mũtũcokerie mũgĩtwĩre kĩrĩa mwekire atĩa. Mũhũrĩrwo ngita nĩ Mũcaimo we yaku yaku ũkwamba kũrehe tondũ nĩ ĩrĩ yake. Rĩrĩa kũrehe kiugo atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nĩ athire hathara ya ngima, ya mahinda, ya kwara ũrĩrĩ na tũtiaraga ũrĩrĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩtwĩ hamwe kiugo mũirĩtu, no tũracoka tũkerwo karĩ kĩwekire atĩa. Ona ti gũthiĩ athire, nĩ kumĩria. Kwĩ ngũrani ya gũthiĩ na kumĩ. Koguo kumĩria ndĩrarekiugo atĩrĩrĩ, etereire mwanake eke atĩa. Ndimenyaga kana nĩ composition ya ngima na cũrũ na nyeni itatwaranire, kana nĩ rwĩmbo rũrĩa rwekĩrirwo, kana nĩ kĩrĩa okorire kũu mũciĩ ũcio nyũmba ĩyo. Nĩ mũrĩtwĩra, nĩ mũrĩtũtaũrĩra kĩrĩa onire. But my word is, this man had prepared for this young lady. Bwana asifiwe. He had invested ũhoro wa mahinda make, ũhoro wa kwĩra nyina nũngĩkera maitũguo atĩ ndĩna mũgeni hega kĩ karũgendo. Na ndĩreciria hĩndĩ ya Sami nĩ hĩndĩ ya ngwatanĩro arĩ na ithe witũ. Koguo yakinya kwĩ maitũguo kũmwĩra atĩ ndĩna mũndũ hena kawĩra wĩkĩte atĩa. But it went in vain as per the song. That is the case with our God. He has invested much on us, and sometimes we fail him because of how we take our lives, because of how we live, because of how we take him. Bwana asifiwe. Ona Ngai agĩgĩtũinĩra karĩ kĩtuonire. Sir James nĩ ũĩ twathiaga kanitha na Tarita hanaine. Nĩtwĩ hamwe. Nĩ ũĩ twataimaga mũtungatĩri oime vestĩrĩ tondũ nĩekũreheirwo cai. Mũira oigĩte na rĩtwa rĩa ithe, tũgacoka vestĩrĩ tũkaiya cai tũgakundũkia.
Mwathani agatuthambia, agatuthondeka, agatuirigira, agaturugamia, agatutua andu, and then at the end of the journey we leave him. Onake no atuinire kari kiwekire atia. Ona heka ngĩndĩreciria Mwathani angĩraga no atuinire Elijah. Onie mũgũteteri no niĩ mũthũkiagwa wahĩtania mũkaguo ngagĩka atia ngakũiguithania niĩ ngũtuaga mũrata niĩ ndĩ Ngai ngũtuaga mũrata nayo kandua matirio cia ũtũũro waku nĩ ũnguaga wana mũndũ ũyũ ndopire nĩ ũnguaga wana tondũ nĩ arĩa tũrutanĩtie na ndĩreciria ngũrũ no rwa mwanake ũyũ na mwanake agakũgweta tũu nĩkĩ ma mwanake agakũgweta ta tũu nĩkĩ tondũ na niĩ mũndũ gwĩtwo Bishop ona ni no nginye handũ nyinĩre mũndũ rũu tondũ ndingĩgĩtuĩka no gũteithia saa ũgacoka ũkahurĩria ndika nĩ mũigai wainire na ndika nĩ gũkũ ana wainire akiuga ndagũkorire wĩkĩte atĩa ũkuamĩte ngĩka atĩa ngĩgũtindĩka ndagũtindĩka waimĩra rĩ ndonire ndogo na rũkũngũ o rĩmwe tondũ ndĩ mũgĩ ngĩihũrĩ wanjĩra ngũre kĩ yakwa rĩmwe Ngai nĩ atũroraga ũguo agaturutĩra wĩra wa goro no rĩrĩa twakinya tũkariganĩrwo nĩwe na rĩkorwo waririkana mũkũmbi uririkane mũkũmbi Bwana asifiwe uririkane mũkũmbi no hũthĩre ihinda rĩrĩa akũhete nĩgetha umĩrie